Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday gũkũ nĩ gwa kũrana. Magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomerwo nĩ mũthuri ti Gatũnyua Mbũgua Mena kuma kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni o rĩngĩ, karibu sana. Ti nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 20 mweri-inĩ wa Januari. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 27. Ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria maũndũ ũrĩa manakorwo rũhonge-inĩ rwa NYS. Gũkũ nĩ kũndũ kwanaingĩrwo gũgaborwo mbeca, gũkũ no kũrĩa twaiguĩte andũ makuaga mbeca na makũnia. Kũiyĩtwo mũrurumo wa mbere gũgoka gũkaborwo mbeca mũrurumo wa kerĩ, rĩu kwĩna mũrurumo wa gatatũ, na haha ciringi makĩria ma birioni ithathatũ ciahota gũtũka gũtuĩka atĩ nĩ ikũnyua maĩ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na kũrĩkĩria ndeto ĩno yothe, na mũno nĩ ĩramũrĩka mũndũ wĩtagwo Ben Gethi Wangũi. Kũratuĩka ũyũ nĩwe ũkoretwo maũndũ-inĩ maya ma icanjama cia kũrĩa kwa NYS, akĩaria nĩ eganaga akoiga we nĩ billionaire. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ndeto icio na nĩ ngũka nĩgetha ndĩcitambũrũkie wega kahora. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa executive impunity. Nĩ ũkũririkana President William Ruto akĩingĩra na akĩoya wathani mwaka-inĩ wa 2022, he maũndũ maingĩ mũno eranĩire, akoiga thirikari yakwa nĩ ĩgeka, nĩ ĩgeka, nĩ ĩgeka. Maũndũ maingĩ nĩ maroneka matirĩ mahinga, no mamwe no magĩcoke kwĩrwo atĩ magĩte kũhinga nĩ ũndũ wa nditi ciĩho ta maũndũ marĩa marakĩbatara mbeca. No ũndũ ũmwe president oigĩte atĩ nĩ gũgakorwo kwĩnaguo, nĩ oigĩte thirikari ĩrĩa agakorwo agĩtongoria atĩ nĩ thirikari ĩgatĩĩa watho, nĩ thirikari ĩkarũmĩrĩra matua ma magoti, nĩ thirikari ĩgatĩĩa watho wa gĩgatiba, nĩ thirikari ĩgatĩĩa ihoto cia andũ. Maũndũ macio mothe nĩ ĩranĩire, maũndũ macio matirabatara mbeca. Kwoguo nĩkĩo gwĩkĩriga atĩ maũndũ maya matirekĩka. Mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria thirikari ya President William Ruto gũtirĩ order ya igoti ĩratĩo. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩonekana, order ikarutwo nĩ magoti, magoti makagiria maũndũ mana makorwo magĩthiĩ na mbere. Thirikari ĩgatua order cia igoti no kĩũndũ oro ũguo gĩtarĩ na bata, na maũndũ macio mothe magacoka kuoneka magĩka ona igoti rĩrutĩte order ya kũmarũgamia. Ngathĩti ya Daily Nation ĩna maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga who stands to gain lose out from ODM implosion. Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria maũndũ marĩa magĩkoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gũkũ nĩ gũkoretwo na mbara na nĩ kuoneka mbara ici no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria, no kĩhuhũkanio o gĩothe nĩ kũrĩ nderi kĩgunaga. Kwa ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga kũngĩgagĩkinya atĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM mbara ici nĩ igũthiĩ na mbere na kĩama gĩkĩ gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaharagana, ũndũ ũyũ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũguni kũrĩ ũ, na ũrĩa ũrĩgunĩkana na mbara ici arĩcoka kũgunĩka na njĩra ĩhana atĩa, nũ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ egũgĩthiĩ hathara na hathara yake ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe ithatũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kwĩna ngucanio njerũ cia kĩwatho ciĩgiĩ marĩhi merũ ma ciringi makĩria ma birioni ithathatũ rũhonge-inĩ rwa NYS. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũcoketie mathĩna-inĩ ma ngukumio marĩa matũire magũmĩire rũhonge rũrũ. Gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ ma ngukumio o ihinda kwa ihinda. Tũraria ũhoro wa mũrurumo wa gatatũ wa mbeca ironeka no igũthiĩ na mbere na kũborwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. No ũndũ-inĩ ũyũ rĩu kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte tarĩ gĩcambo kũrĩ kamĩtĩ ya EACC. Nĩ kũratuĩka kamĩtĩ ya EACC oro yo mbere nĩyo yambĩte gũthambia ndiri ici ciothe na ĩkoiga marĩhi maya marĩhwo. No rĩu kamĩtĩ ĩno ya EACC nĩ yũkĩrĩire mũbango wa marĩhi maya mothe ma mbeca makĩria ma ciringi birioni 6.2, na kamĩtĩ ĩno ya EACC ĩgacoka ĩkoiga maya nĩ maũndũ maiyũire ngukumio. Gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe he mũndũ ũretwo Ben Gethi Wangũi, mũndũ kũratuĩka wanatuĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa maũndũ ma forgery, anatuĩrwo mahĩtia nĩ ũndũ wa forgery. O ũyũ mbere ĩyo anakuruhanio na ũici gũkũ rũhonge-inĩ rwa NYS, no cira ũcio nĩ wacokire ũgĩteanĩrio gũgĩcoka gũtuĩka atĩ gũtirĩ na njĩra. Anagwetwo nginya ũthuthuria-inĩ ũrĩa wanekwo nĩ mbunge na akerwo atĩ nĩwe wanakorwo arĩ mũbangi wa hĩndĩ ciothe kwanagĩa icanjama. Maũndũ marĩa manoneka mahana tarĩ ma ũici wa mbeca cia mũingĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũgwetetwo maita maigana ũna. Reke ngũkundie ndeto ici wega o kahora. Ngucanio ici njerũ ciĩgiĩ marĩhi ma ciringi birioni 6.2 thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS rĩu kũratuĩka nĩ ihithũranĩtie ũhinga ũrĩa wĩho thĩinĩ wa rũhonge rwa EACC kana kamĩtĩ-inĩ ya EACC. Ndeto ĩno yarĩ igoti-inĩ mwaka wa 2024, hĩndĩ ĩyo jaji wa igoti inene wĩtagwo Lucy Njuguna nĩ ahingithĩtie marĩhi mothe kũrĩ mĩtaranda kana mũtaranda wa makambuni marĩa makuruhanĩtio na mũndũ ũyũ wĩtagwo Ben Gethi Wangũi. Kamĩtĩ ya EACC nĩ oigĩte atĩ marĩhi maya matibatiĩ tondũ indo iria gwacokaga gũtuĩka atĩ nĩ ciendetio kũrĩ rũhonge rũrũ rwa NYS nĩ gwathuthurĩtio na gũkoneka indo ici nĩ indo itarĩ ho, kana aya moigaga marĩhwo nĩ andũ monekanĩte gũtirĩ kĩndũ mendetie. Aya nĩ andũ mendetie rĩera peke yake. Indo iria ciĩragwo nĩ itwarĩtwo na ikendio rũhonge-inĩ rwa NYS nĩ kweragwo nĩ gwatwarĩtwo irio, nĩ gwatwarĩtwo ndithũrũ ya kũhũthĩka nĩ ngari na macini cigana ũna, na no gwacokete gũtuĩka nĩ gwatwarwo uniform, na uniform nĩ hamwe na iratũ cia tũbunja. No gwathuthurio gũtirĩ kĩndũ oro na kĩmwe gĩatwarĩtwo. Ũici ũyũ nĩ wabangĩtwo wega mũno nginya LPOs, invoices na delivery notes ikandĩkwo irĩ cia maheni iria ĩtagwo forgery. Koguo maya maratathi mothe mandĩkĩtwo marĩ ma maheni nĩgetha mbeca cioneke ũrĩa igũkorwo ikiuma na ihimbitwo. Kamĩtĩ ya EACC ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ti ng'eni ndeto-inĩ ĩno yothe. Ngathĩti ĩno ĩna maratathi ma igoti ma Oktoba mwaka wa 2020 marĩa monanĩtie wega atĩ kamĩtĩ ya EACC rwarĩ rũhonge rũmwe rwa honge iria ciathuthurĩtie na gũthũrima maũndũ ma pending bills iria gwacokaga gũtuĩka nĩ ikũrĩhwo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa NYS. Ona haha nĩ kũroneka atĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya EACC thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũthũrimi wa pending bills ya NYS, mũndũ ũyũ etagwo Eva Wacuka, atĩ nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrĩte kĩara mendekithia ma bills ici icoke gũtuĩka nĩ ikũrĩhwo. Ũthuthuria ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ waigĩte atĩ ciringi birioni 5.3 nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo nĩ cioneka itirĩ na ũcuke, no ũthuthuria ũcio nĩ wacokete kuga ciringi mirioni 812 atĩ nocio tu ciekĩrĩirwo nganja. Koguo riboti nĩyo ima na gwacoka gũtuĩka makĩria ma ciringi birioni 5 no irĩhwo. No kamĩtĩ ya EACC yetĩkĩra marĩhi macio makorwo makĩrĩhwo, anga nĩguo yacokire kũgutũka he mahĩtia, ningĩ ĩgĩcoka gũteng'era igoti-inĩ, ĩgĩcoka kũhingithia kana ĩkĩgeria kũhingithia o marĩhi marĩa mbere yoigĩte atĩ matirĩ na ũcuke no makorwo makĩrĩhwo. Rĩu riboti ya mbere ĩno ya EACC ĩno mekĩrĩte kĩara nĩyo mawakiri marahũthĩra gũtetera andũ arĩa maracoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhwo nĩ ũndũ wa kwendia rĩera rũhonge-inĩ rwa NYS. Riboti ĩrĩa ĩrahũthĩka no ĩrĩa kamĩtĩ ya EACC mbere yekĩrĩte kĩara na kũhĩtũkia atĩ marĩhi macio no marĩhwo. Wakiri wa andũ aya arĩa maracoka kuga atĩ nĩ mabatiĩ kũrĩhwo nĩ rũhonge rwa NYS, ũyũ nĩ wakiri ũroiga kamĩtĩ ya EACC ndĩrĩ na kĩhoto oro na kĩrĩkũ gĩa kũrũgamia marĩhi maya, tondũ kamĩtĩ ĩno ya EACC no yekĩrĩte marĩhi kana nĩyo yetĩkĩrĩtie marĩhi maya mothe mathiĩ na mbere. Rĩu kamĩtĩ ĩno ndĩngĩgĩcoka gũteng'era kuga atĩ maũndũ maya nĩ monekana marĩ ma ngukumio. Korwo maũndũ maya marĩ ma ngukumio, mawakiri maroiga kamĩtĩ ya EACC yabatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya oro mbere, no tondũ ũrĩa wamarũgamĩrĩire nĩ ekĩrĩte kĩara, rĩu maũndũ maya nĩkĩo marathiĩ na mbere na kũritũha. Maũndũ maya nĩ magĩte ihĩngĩca tondũ ona DPP nĩ aroneka ndarenda gũthiĩ na mbere na cira ũyũ. Haha Kenya mahota gũgĩkorwo magĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 6 kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩma gũtirĩ kĩndũ kĩendetio rũhonge-inĩ rũrũ rwa NYS. Rĩu kũratuĩka aya mendirie rĩera makĩrorete kũrĩhwo mabirioni ciao, mabirioni mao, na aya nĩ kuga atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩkenera ũtonga wao ũtarĩ na thithino, matarĩ na kĩeha, matarĩ na ihoru atĩ mahota gũkorwo makĩgũthũrithio. No gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ, hĩndĩ ciothe mabirioni ma mũingĩ mararĩo pattern. Ngathĩti ĩno ũraiga ĩkoragwo ĩrĩ o ĩno. Gaka nĩ kaũndũ ga gwĩcokera, gũkaga kĩũndũ gĩa gĩcanjama, ũkaigua mbeca nĩ ciaga, mbeca nĩ ciaiywo, gũkagĩa ndeto ĩno na ndeto ĩno ĩgakorwo nĩ ĩrario mohoro-inĩ, ĩkandĩkwo magathĩti-inĩ, ĩkarĩrĩrio tũmeme-inĩ, ũgacoka ũhoro ũcio ũgoka ũthirĩte, ũhoro ũcio ũgoka ũhwĩte wega, mbeca ikora na mĩkora ĩgacoka kũgunĩka, magokaga kwĩgangara na mbeca cia ũici gũtarĩ mũndũ ũngĩmoria kĩũria. Na rũrũ rũgano rwa NYS nĩ rũgano rwa maũndũ ũrĩa matũire bũrũri-inĩ wa Kenya. Mbeca itũire irĩagwo na kĩũndũ gĩkĩ kĩa maũndũ kũgwetwo, makagwetwo, makagwetwo, maũndũ macio magacoka gũthirĩra. Maya nĩmo maũndũ marĩa makoragwo meho. Nĩ ũkũririkana gĩcanjama kĩrĩa kĩrarĩ rũhonge-inĩ rwa SHA? Maũndũ macio ona mũthenya wa ũmũthĩ matikoragwo makĩaria, hĩndĩ ĩrĩa ũĩ wega atĩ mbeca nĩ ciarĩhĩtwo thibitarĩ gũtarĩ. Thaa ici mũndũ ũrĩa ũrerwo atĩ nĩwe wĩ gĩcanjama-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Ben Gethi wa Ngũi. Gethi arerwo nĩwe mũbangi kana nĩwe mastermind wa maũndũ mothe ma ũici ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa NYS. Gethi ũyũ nĩ eraga andũ atĩ we nĩ billionaire, na akiuga nĩ agwetete hĩndĩ ĩmwe arĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya TV akoiga ũtonga wake nĩ makĩria ma ciringi birioni 3. Gethi aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Nyeri County, e mwana wa mbere wa mũtumia wĩtagwo Charity wa Ngũi Gethi. Athomire thukuru wa Catholic na agĩcoka gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2002. Athomeire thukuru wĩtagwo St Mary Boys. Arĩa mamũĩ nĩ moigaga arĩ mũndũ mũũgĩ kana arĩ mwana mũũgĩ na mũndũ warenekaga ena matanya. Oima thukuru aingĩrĩire maũndũ ma mĩako, no maratathi ma igoti magacoka makoiga atĩ nĩ acokire kũgĩa mĩnyaka o hĩndĩ ĩrĩa tu aingĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ megiĩ tenda cia gĩthirikari. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũrĩa wamũingĩrĩtie maũndũ-inĩ maya megiĩ tenda cia gĩthirikari nĩ mũndũ mũnene mũno wĩ thirikari-inĩ, no mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake rĩtiragwetwo. E mĩaka-inĩ ya 30. Gethi tayari arĩ director wa kambuni kambuni ĩtagwo Horizon Limited. Hĩndĩ ĩno kũratuĩka mbeca nĩ ciaingĩrire na kambuni ĩno ĩtagwo Horizon Limited. Nĩ kambuni ya ĩmwe ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩkũrĩhwo mamirioni ma mbeca nĩ kwendia indo iria kwĩna nganja kana nĩ ciendirio thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa NYS. Riboti ĩroiga atĩ mwaka wa 2012 nĩguo ambĩrĩirie na tenda na ambĩrĩirie na kwendia indo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya IEBC, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC. Ĩno nĩyo kana gũkũ nĩkuo ambĩrĩirie maũndũ maya ma tendering. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Gethi agwetirwo rĩa mbere gũtuĩkĩte atĩ nĩoire maratathi ma tenda agĩcoka akĩmabũnji mena mũtumia wĩtagwo Joyce Makena. Mabũnjire maratathi maya nĩgetha makorwo makĩbora mbeca na kandarathi ĩno gwacoka gũtuĩka yarĩ ya ciringi mirioni 105. Maratathi mathogwo forgery ĩgĩcoka ĩkĩoneka atĩ mendaga marĩhwo ciringi mirioni 147. Haha gũkoneka mageragia kũhamĩrĩria na kũiya ciringi mirioni 22 oro ũguo maciye gũtarĩ gũte kana kũrenga thithino. Makinyitwo magĩtwarwo igoti-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩmacokire kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 8 nĩ ũndũ wa forgery. Kandarathi ĩno gwatuĩkĩte atĩ ũyũ Gethi na mũtumia ũyũ wĩtagwo Makena moigaga nĩ marenderia kamĩtĩ ya IEBC matawa marĩa twĩtaga ma ngirathi kana matawa marĩa metagwo ma ndambĩ. Na Gethi ona gũtuĩka nĩ anĩrwo na mahĩtia ma forgery na akĩhũrwo faini ya ciringi mirioni 8 ambire o kũhorera hanini ningĩ agĩcoka gũthiĩ na mbere na mĩcoro yake. Gethi ambĩrĩirie gũtuĩka kana ambire kũhithũranio rĩa mbere na ituĩro rĩrĩ ndagweta rĩa igoti no ndatigire mĩcoro yake ĩrĩa ĩtagwo ya wara. Mwaka wa 2015 nĩ gwacokire gũkĩiywo makĩria ma ciringi birioni 1.6 kuma rũhonge rũrũ rwa NYS na mbeca kũratuĩka ciaiyĩtwo kũhĩtũkĩra kambuni kĩhĩri mũno. Haha nĩ hagwetagwo kambuni iria ciratuĩkaga gũtuĩka kana cionekaga nĩ ciakuruhanagio na mũtumia wetagwo Josephine Kabura Irũngũ. Kabura arĩ mũrami wa njuĩrĩ, atumaga njuĩrĩ, no ũtukũ ũmwe nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũici wa mbeca okĩrire arĩ millionaire. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ nginya kĩagucĩtie Anne Waigũrũ. Hĩndĩ ĩyo Anne Waigũrũ arĩ minister wa devolution na maũndũ maya mahiũha ona nĩ acokire kweherera wĩra ũcio, na Waigũrũ atiga wĩra ũyũ wa ũminister nĩ acokire gũthurwo nĩ andũ a Kĩrĩnyaga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũkĩrĩ governor wa term ya kerĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga county. Kĩndũ ta November mwaka wa 2016 Waigũrũ nĩ athire mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya mathabu ma mũingĩ ĩtagwo ya PAC na athiĩte gũkũ akĩgeria gwĩtetera. No Waigũrũ agĩtetera haha nĩho agweteire mũndũ ũyũ wĩtagwo Gethi na akiuga Gethi arutaga wĩra na mũndũ ũngĩ mũnene mũno thirikari-inĩ, no hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ndagwetirwo rĩtwa. No ona atekũgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũcio weragwo nĩ mũnene mũno ũcio kũratuĩka nĩwe warutagĩrwo wĩra nĩ Gethi, no acokire kũgweta marĩtwa mangĩ, na akĩgweta marĩtwa marĩa mangĩ nĩ agwetire rĩtwa rĩa Farouk Kibet. Farouk hĩndĩ ĩyo arĩ PA kũrĩ deputy president. Hĩndĩ ĩyo deputy president arĩ William Ruto, na nĩ kweragwo atĩ arĩ PA Farouk arĩ mũndũ warĩ na hinya mũingĩ mũno. Waigũrũ nĩ arutĩte log cia thimũ kuma kwa DCI. Waigũrũ oro hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kuonania atĩ ũyũ Gethi nĩ mahũranĩire thimũ 262 hĩndĩ ĩno mbeca ciaiyagwo rũhonge-inĩ rwa NYS, atĩ nĩ mahũranĩire thimũ na Farouk thimũ 262 hĩndĩ ĩno gwacoka gũtuĩka mbeca nĩ kũborwo iraborwo rũhonge-inĩ rwa NYS, na thimũ ici gũkoneka ciaboretwo mbere ya maũndũ maya mekĩkĩte na gũcoka gũkoneka atĩ thimũ ici ciahũrĩtwo thutha wa maũndũ maya gwĩkĩka. Koguo thimũ ciahũragwo mbere ya NYS kũborwo na thimũ ici igacoka kuoneka ciahũragwo o thutha tu wa ndeto kumbũka atĩ NYS nĩ yaborwo. Na Waigũrũ nĩ aiguĩte o rĩngĩ akoiga Gethi nĩ puppet ya andũ mena hinya kana kateo ciĩna hinya, na no agwetete akoiga mũtumia ũyũ wa kũrama njuĩrĩ wetagwo Kabura onake arĩ puppet ya andũ arĩa monekaga nĩ andũ marĩ na hinya na andũ mecorete na makebangĩra wega maũndũ maya mothe. Nĩ acokire kuga atĩ arĩa hasa maiyĩte mbeca rũhonge-inĩ rwa NYS atĩ aya nĩ andũ marĩ na hinya na maigĩte kando ciringi mirioni 200 na maigĩte kando ciringi mirioni 200 cia gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũthuthuria ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhaka ndeto ĩno yothe ndaka. Waigũrũ nĩ gũigĩte atĩ nĩ kwa arĩa maiyĩte mbeca cia NYS nĩ maigĩte ciringi mirioni 200 gũtigĩrĩra ũthuthuria ndũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno yothe gũtuĩka nĩ yagithio kĩene. Waigũrũ hĩndĩ ĩyo noigĩte ũrĩa kambuni cia Gethi atĩ ciarĩhĩte mbeca nyingĩ kũrĩ wakiri. Hĩndĩ ĩyo wakiri ũyũ etagwo Kipchumba Murkomen. Murkomen nĩwe minister wa interior, atĩ kambuni cia Gethi nĩ cionekaga nĩ ciarĩhĩte mbeca nyingĩ mũno kũrĩ Kipchumba Murkomen ta wakiri, no mbeca ici nyingĩ ũguo hĩndĩ ĩyo ciarĩhwo ciaragwo atĩ ciarĩhwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũwakiri. No Waigũrũ nĩ oigĩte atĩ mbeca icio ciarĩ nyingĩ mũno gũkorwo atĩ nĩ wakiri ũrarĩhwo. He mbeca ingĩrĩhwo wone mbeca ici itingĩcoka gũtuĩka irarĩhwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa ũwakiri. Koguo Waigũrũ nĩ oigaga mbeca icio nĩ cionekaga irĩ nyingĩ mũno gũtuĩka atĩ irarĩhwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa kĩwatho. Cira ũyũ wathiĩ na mbere. Nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ Gethi nĩ egũtahwo indo cia ciringi mirioni 585 nĩ ũndũ nĩ rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa asset recovery, nĩ ũndũ nĩ kwaroretwo gũkerwo atĩ icio ciothe nĩ indo cionekaga igũrĩtwo na mbeca cia ũici. Indo ici ciacokete gũtuĩka nĩ igũtahwo nĩ rũhonge rũrũ rwa asset recovery. Kũratuĩka nĩ kwarĩ mĩgũnda yonekaga ĩ gũkũ Nyairobi, mũgũnda ũmwe warĩ Mũthaiga kana yarĩ Mũthaiga, nĩ kwarĩ na ngari njerũ mũthemba wa Range Rover Vogue, na no kwarĩ na mamirioni ma mbeca iria cionekanĩte ihithĩtwo bengi. Hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2021, njanji wĩtagwo Mũmbi Ngũgĩ nĩerire nyina wa Gethi ũyũ wĩtagwo Wangũi na mũruna wake wĩtagwo Samuel Wachenje atĩ macokie ciringi mirioni 97.6 kũrĩ rũhonge rũrũ rwa Asset Recovery kana kũrĩ thirikari. Njanji Ngũgĩ oigĩte nĩ kuonekanĩte wega gũtarĩ na nganja ici nĩ mbeca ciaiyĩtwo rũhonge-inĩ rwa NYS. Wangũi ũyũ ndagwete nĩwe nyina wa Gethi nĩ kuonekanire aigĩte ciringi mirioni 97 acigĩte bengi ĩtagwo Faulu Bank, na no aigĩte ciringi mirioni 7.8. Ici nĩcio mbeca nacio ciaigĩtwo thĩinĩ wa bengi ĩtagwo Standard Chartered Bank, na mbeca ingĩ ciringi 204,000 ikoneka ciaigĩtwo Old Mutual. Wachenje nake gũkĩoneka nĩ aigĩte ciringi mirioni 10 thĩinĩ wa Family Bank. Mĩgũnda ĩno nayo ndoiga yerĩtwo nĩ ĩgũtahwo, ũmwe warĩ Mũthaiga North, ũcio mũgũnda ũngĩ warĩ handũ hetagwo Rose Lane, ũcio ũngĩ warĩ kũrĩa mwena wa Thika. Oho no horotetwo mũkawa wetagwo Eden Times, onaguo ũgĩcoka gũtuĩka nĩ mũkawa wambĩrĩirio na mbeca ici cionekaga nĩ cia kũbũrwo rũhonge-inĩ rwa NYS. Hĩndĩ ĩyo DPP etagwo Keriako Tobiko, na hĩndĩ ĩyo Keriako Tobiko arĩa DPP akiuga mena ũira mũrũmu biũ wa Gethi atĩ maya nĩ maũndũ mahũthĩkĩte na mbeca ici ciarĩ cia ngukumio, na gũgĩcoka nginya gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka Gethi nĩ egũthitangwo na maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca o ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũici wa mbeca rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari. No cira ũcio wothe nĩ wacokire gũteanĩrio mweri wa 10 mwaka wa 2023. Ũririkane cira hĩndĩ ĩyo warĩ wa mwaka wa 2021, ithurano ciarĩ cia mwaka wa 2022. Mweri wa 10 mwaka wa 2023 ũgĩtuĩka cira ũcio wothe nĩ ũgũteo. Werwo ũteo nĩkĩ? Atĩ ũira rĩu ũrĩa watuĩkaga nĩ woneka, rĩu ũira ningĩ ndũroneka. Rĩu ona thaa ici ũguo kũratuĩka ciringi birioni 6.2 irorete gũthiĩ oro ũguo o ta ũrĩa kwarĩ mwaka ũcio wa 2023. Ona rĩu kũratuĩka ũira ndũroneka, ũira atĩ nĩ ũraga. Aya mahota gũgĩkorwo makĩhamĩrĩria kana gũthiĩ oro ũguo matarĩ na mũndũ wa kũmorota na more kana magĩthiĩ na ciringi birioni 6.2. Maũndũ macio mothe magagĩkorwo nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, na tũrĩ o hau Petans Technical College nĩ marakũrĩra ucikaya indo gũkorwo makĩingĩra thukuru nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩrĩa gĩtagwo gĩa senior school kana grade 10 deadline nĩ mũthenya wa rũciũ. No ona kũrĩ ũguo makiri ma arutwo bado marĩ o mĩciĩ na aciari morio maroiga matihotete gũtwara arutwo ao irathi-inĩ kana maticoketie arutwo ao thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Aciari no gũkaya marakaya makiugaga matirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ maritũ na maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkwo nĩgetha ciana icoke gũtuĩka nĩ ikwamũkĩrwo kwambĩrĩria mathomo maya ma grade 10. Kwĩna ng'ano nyingĩ mũno cia aciari makiuga nĩ methete mbeca, aingĩ nĩ gũthaithana marathaithana metĩkĩrio gũtwara ciana ciao matarĩ na mbeca. Angĩ nĩ mambĩrĩirie maũndũ ma ũcangithia wa mbeca, no angĩ maroiga ona mekĩte maũndũ maya mothe mbeca nĩ ikinyĩte handũ ikaga biũ. No kũratuĩka waga gũtwara mwana waku kũrĩa etĩtwo gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa rũciũ nĩguo deadline, ũmenye mweke ũcio wake wahota gũkorwo ũkĩheo arutwo angĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcũngĩrĩria makiri maingĩ ma arutwo gũgĩkorwo nĩ megũte mĩeke ĩrĩa mahetwo thĩinĩ wa thukuru iria irĩ igweta mũno. Haha arĩa me ũgwati-inĩ nĩ arutwo arĩa marekĩte wega na magacoka magetwo thukuru iria ciĩtagwo cia national, nĩcio ciĩtagwo C1, ona arĩa metĩtwo thĩinĩ wa thukuru iria ciĩtagwo C2. Aya mahota gũkorwo magĩte mĩeke yao angĩgĩkorwo matigũgĩkorwo magĩcoka thukuru mũthenya wa gwĩkinyĩra mũthenya wa rũciũ. Nginyagia rĩu ngathĩti ĩno ĩroiga arutwo ta 600,000 nĩo marĩkĩtie kũingĩra thukuru. Ũguo nĩ kuga atĩ arutwo makĩria ma 400,000 matirĩ marathiĩ thukuru. Aciari aingĩ nĩ ndoiga maroiga matirahota gũkorwo makĩingĩria ciana ciao thukuru-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thukuru iria ciĩtagwo cia kana mbere iria ciĩtagwo cia extra county, icio nĩ cio thaa icio ũguo iretwo C2. Nĩ kũratuĩka 50% ya arutwo matirĩ maraingĩra. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩraheana ng'ano cia arutwo aingĩ metĩtwo thukuru njega, thukuru ta Alliance nĩ Muru Girls na thukuru ingĩ ta icio, no aciari makoiga niĩ nginyĩte handũ ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka, ndirĩ na mbeca. Nĩ ma thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga bithi ndĩongereirwo, atĩ bithi nĩ ciringi 53,000, no kwĩngĩ aciari nĩ gũkamwo marakamwo nĩ ũndũ wa marĩhi mahithanie. Aciari magĩthiĩ mecirĩtie mbeca no iria thirikari ĩragweta nĩ maragũthwo nĩ kĩmako, makorete mbeca nĩ iracoka ikongerereka nĩ ũndũ wa maũndũ makoretwo mahithanĩtio mũno. Wacoka wataranĩria na indo ingĩ ta uniform na maũndũ mangĩ marĩa mwana arabatara, aciari ũgagĩkora magĩcokia mwana thukuru ta ici iretwo cia national, mũciari nĩ arabatara ciringi itanyihĩire 100,000. Nĩkĩo aciari aingĩ maigĩte ciana oro mũciĩ, wĩrĩte mũciari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũbatara ciringi o ta 100,000 nĩgetha mwana wake athome. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrema na ngathĩti ĩno raiga ciana cia kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩna ũhoti, arĩa mena mbeca, acio matirĩ na kĩeha, acio nĩ marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ. Arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩa metagwo athĩni. Hebu simamisha hapa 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 hapo kwa Ũndũ wa ihĩngĩca ta hingĩ ta cia kĩmbeca, hihi mũndũ no agĩciria ũguo, no ũndũ ũmwe ũmakĩtie andũ, hĩndĩ ĩyo atanaingĩra thirikari-inĩ nĩ okagĩrĩra thirikari ya Uhuru ndanĩrĩre mwaka ũmwe atambĩrĩirie mbara na magoti. Hĩndĩ ĩyo noigaga atĩ magoti nĩ maragiria thirikari yake rute wĩra nĩ ũndũ wa magoti gwĩkorwo kũrĩ andũ mahanyũkĩte na magoti magacoka kũrũgamia maũndũ mamwe marĩa President William Ruto oigaga nĩarenda gũkinyanĩria ta maũndũ megiĩ magoti ma nyũmba o ũndũ ũmwe na magoti kana maruta ma SHA. Hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2023 President William Ruto nĩguo acokire kwenderia majaji mĩkana ya guoya akĩmera ta kĩũndũ gĩa kũragwo tondũ ndirĩ ndaigua kwĩ matatũ ya gũtwara andũ Kayole atĩ ĩgacoka ĩkamacokia, mũndũ ndangĩcoka gũtuĩka nĩ athiĩ matu-inĩ oro ũguo. Koguo no wĩcirie nĩ kĩũndũ kĩa mĩkana ya kũrutwo muoyo. Koguo no wone harĩa twakinya angĩkorwo president kiuga atĩ magoti marĩa metagwo ma nyũmba cia gĩthirikari, magoti macio marĩ mũgarũ wa watho, na haha president nĩho acokire ningĩ gwakana mwaki na agĩtwarithia na mbere mbara yake na magoti. No mũno ona igoti rĩarĩtie maũndũ maya, Akenya no mathire na mbere na kũrengwo magoti macio ma nyũmba, na Akenya makĩrengwo magoti ona kwĩna order ya igoti ya kũgiria magoti macio. Kuma hĩndĩ ĩyo matua maingĩ ma magoti matikoretwo magĩtĩo nĩ thirikari ya President William Ruto. Thaa ici ũguo igoti ũririkane nĩ rĩrũgamĩtie ũrehi wa mũcere kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Mũcere ũyũ ũrarehwo ũtekũrĩhĩrwo taxes, ũtekũrĩhĩrwo magoti. No ona kwĩna mũkana wa igoti, minister wa mbeca John Mbadi mena rũhonge rwa KRA nĩ macokete magetĩkĩria ũrehi wa tani 55,000 cia mũcere ũrĩa ũkũrehwo kuma nja wa bũrũri wa Kenya, na mũcere ũyũ ũcoke ũrehwo gũtarĩ kũrĩhĩrwo magoti. Kamau Mũrango nĩ seneta wa Kirinyaga, nĩ ũndũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa matwarĩte cira ũyũ igoti-inĩ, na nĩguo igoti rĩrambire kũrũgamia ũrehi wothe wa mũcere. Maya nĩ maũndũ macokete gũthiĩ igoti-inĩ mweri-inĩ wa December, gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũcere ũyũ ũtekũrĩhĩrwo magoti ndũkwamba kũrehwo. No Mũrango nĩ aroiga atĩ tayarĩ meri igĩrĩ iria ciyũire mũcere wa ciringi makĩria ma 5.5 birioni nĩ irĩkĩtie gwĩtĩkĩrio cibokore mũcere kũrĩa mwena wa Mombatha. Thirikari nĩgetha ĩcenge order ĩno ya igoti yarutire notithi njerũ ya ũrehi ũyũ wa mũcere. Noguo kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa Kenya yatwaraga borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Ũndũ ũyũ nĩ wacokire gũthio igoti-inĩ na ũgĩcoka kũhingithio nĩ igoti. No ona kwarĩ na mũkana wa igoti, borithi no macokire gũtũmwo kũrĩa Haiti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩararakĩte kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ, kĩama kĩa LSK. Maũndũ nĩ maingĩ ngathĩti ĩno ĩgwetete, no ũndũ nĩ ũmwe tu ũroneka atĩ thirikari ya President William Ruto rĩu nĩ yatigire gũtĩa magoti, ũndũ wĩ mũgarũ mũno. President William Ruto oigaga niĩ ngaingĩra thirikari-inĩ, na ndaingĩra thirikari-inĩ thirikari yakwa no nginya ĩkoneka nĩ ĩratĩa magoti. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ tofauti. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya Daily Nation, ririkane namba ya thimũ ya Petans Technical College nĩ 0707490390. Gũkũ nĩ kuoreterwo intake ya January 2026, na aya mena hostels njega, na ĩno nĩ center ya igeranio ya honge cia gũtĩĩka ta KNEC o ũndũ ũmwe na KASNEB na ICM. Ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ athondekete mũbango wĩna maũndũ manana. Ũyũ nĩ mũbango wa kũmũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria kura cia gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Gachagua nĩ mũndũ mũtindĩke mũno. Amwe arĩa maratũraga marĩ aruna ake nĩ marĩkĩtie kũgucio na makagũrwo nĩ thirikari makamũrĩra. O hĩndĩ ĩrĩa thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩthiĩte na mbere na kũmwĩhĩtĩra nginya kũhũrwo hĩndĩ ĩrĩa athiĩ mĩcemanio, na president nĩ aroneka no athiĩte na mbere na kuoha gĩcigo gĩa Mount Kenya. Ũguo Gachagua no nginya akorwo akĩbanga werũ tondũ maũndũ matigĩkoretwo marĩ mahũthũ. Amwe a aruna arĩa mamũtigĩte nĩ kumbũkĩte atĩ kuma mbere matũire marĩ aruna a President William Ruto no kwĩhitha marehithĩire, na amwe nĩ kũmenyeka mamenyekete rĩu makona gũtirĩ bata wa gũthiĩ na mbere na kwĩhitha rĩngĩ, rĩu Makeyumbũria na magathiĩ na mbere na kuonania matũire me mwena wa President William Ruto. Gachagua nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo mũno nĩ akoretwo na retreat ya thikũ 3 kũrĩa gĩcũa-inĩ, akoretwo kũrĩa mwena wa Kilifi County, na gũkũ nĩkuo akoretwo agĩthiĩ kana nĩkuo arakoretwo ehithĩte nĩgetha acemanie na aruna ake makorwo makĩbanga werũ. Ũndũ ũmwe Gachagua abangĩte gwĩka nĩ gwetha ngwatanĩro na Uhuru Kenyatta, na oho nĩ aroiga no akorwo na wendi wa kũrutithania wĩra na MP wa Kĩharũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro. Uhuru nowe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na Jubilee nĩ ĩrĩkĩtie kuga atĩ mũrĩrũkia wao wa bendera nĩ Fred Matiang'i ũrĩa warĩ minister wa Interior. Ndĩndĩ Nyoro we ndarĩ agweta na ndarĩ oiga mĩbango yake ĩgiĩ 2027, no Gachagua nĩ aroiga kana nĩ aronania wendi angĩgĩkorwo Ndĩndĩ no etĩkĩre makorwo makĩruta wĩra hamwe. Gachagua nĩ aronania ndarĩ na thĩna na ona ũyũ nĩ ũndũ angĩgeria gũkorwo akĩgeria gwetha. No ica ikuhĩ ũririkane, Gachagua nĩ atuĩkĩte mũteteri mũnene wa Uhuru Kenyatta. Uhuru nĩ akoretwo agĩikĩrio mĩario mĩrũrũ nĩ arĩa me thĩinĩ wa mũingĩ wa Mount Kenya kana mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩguo ũgagĩkorwo ũgĩtua matua. Koguo o mũndũ endie kĩama gĩake, magagĩcoka macemanie harĩa magagĩkorwo makĩrutithania wĩra me hamwe. Gachagua nĩ ararĩtie ũhoro wa kũhandĩrwo icero na thigani thĩinĩ wa kĩama rĩtwo nĩ thirikari nĩ kumbũka moimbũkĩte na magacoka o kũrĩa matũire. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya Daily Nation, rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte wega atĩ andũ arĩa moyaine na iteng'a iria ci thirikari-inĩ aya nĩo makoretwo makĩgunĩka wega na ũtungata wa SHA, no athĩni arĩa matoĩ mũndũ aya magatigwo mekonotete oro ũguo. Andũ arĩa moĩ andũ anene thirikari-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa SHA kũratuĩka nĩ makoretwo makĩrĩhĩrwo mbeca nyingĩ nĩ SHA, no we ũtoĩ mũndũ ũkarĩhĩrwo o tũbeca twa igoto, ũgacoka ũgatiganĩrio mbeca icio ingĩ ũrĩhe kuma mũhuko-inĩ waku. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩcabithĩtie package kana marĩhi thĩinĩ wa SHA kana rungu rwa SHA, no ĩno yothe gũkoneka no mĩnyonyo. Arĩa magunĩkaga tu no arĩa moĩ andũ a thĩinĩ kana arĩa moĩ anene a gĩthirikari, na nĩkĩo athĩni no gũkorwo makoretwo makĩrĩra nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ SHA, tondũ mararĩhĩrwo tũbeca tũnini mũndũ agacoka agatiganĩrio oro ũguo erĩhĩre, na nĩkĩo harambee nyingĩ ikoretwo igĩkĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ma ndwari. Hena mũhiano wa arwaru erĩ, ũmwe etagwo Elizabeth Kerubo na Jacinta Awino, no marĩtwa mao ti macio, nĩ gũcenjio macenjetio. Erĩ marĩhaga mbeca ciganaine cia SHA, erĩ mena kansa ya nyondo, erĩ mararigitĩrwo thibitarĩ ĩmwe, no Kerubo we athiĩ ũrigiti wa SHA, ũrigiti wa ĩno kansa, SHA ĩkarĩha kĩndũ gĩothe. Awino agacoka agathiĩ we agatigwo riũa-inĩ, ona nĩ maragia koguo ona kũratuĩka Kerubo nĩwe wĩrĩte Awino athiĩ nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ SHA, no Awino we aratigirwo riũa-inĩ. Kumbe Kerubo mũndũ wakoragwo arĩ mũnene kũrĩa gwa SHA, nĩkĩo kila kĩndũ nĩ kũrĩhwo kĩrarĩhwo nĩ SHA, no Awino we nĩ kũtiganĩrio atiganĩirio, ona ndarahota kwĩrĩhĩra tondũ SHA yamũrĩhĩire o test ĩmwe, icio ingĩ akĩrwo no erĩhĩre. Ngũkinyia hau, macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Twamũkĩre mohoro ma thaa 1. Yes, gũkũ nĩ gwakũrana na ũguo nĩguo magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ megũkĩhanaga. Akorwo ndũrĩ ũra subscribe, subscribe nĩ gwa bata mũno tondũ hĩndĩ o yothe tũrĩkorwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ĩni haha ũguo naho ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo kũrĩa ĩrauga Joho naye ajipanga. Ririkana Joho nĩ akoretwo agĩetha gĩtĩ kĩa ũ president ona kũrĩa akĩonekanaga aragĩetha o na njĩra ya kanua, ndakoragwo agĩgĩetha na njĩra ya gwĩkĩrĩra gwĩkĩrĩra hard work kana gũkorwo akĩmenyana na andũ arĩa magĩrĩirwo makorwo makĩmũhambatia ngathĩ ĩyo ya power ya gũkinya nginya gĩtĩ kĩu kĩa ũ president. Ĩmwe kwa ĩmwe tũrũge kũrĩa mwena wa iharo-inĩ mothe arĩ mũthenya wa Tuesday, UCL kana UEFA Champions League nĩ ĩracokereria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ gũkorwo na UCL ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na ũũ nĩguo maũndũ megũkorwo mahana. Timu cia Ngeretha, Manchester City ĩgũkorwo ĩgĩcerera timu ĩretwo Bodo Glimt. Ĩno nĩ tũkũgũtha ĩno rĩ, ĩno nĩ tũkũgũtha. Ririkana inaitwa Jukwaa la Mabingwa. Gũkũ nĩ timu iria ngũthi ngũthi cikoragwo cigĩthiĩ kũrĩa twĩ draw-inĩ ya league phase ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo, na Arsenal noyo ĩthiĩte na mbere na gũtongoria ĩkĩonania mũthako mwega. Timu ĩngĩ ya Ngeretha ĩgũkorwo ĩgĩthaka mwena ũcio wa UEFA Champions League nĩ Arsenal, kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ gũcerera Inter Milan. Na hiki kitakuwa ni kizaazaa, itachezwa hapo saa 5. Ũguo nĩguo maũndũ mahana. Timu ĩngĩ nĩ Tottenham ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Borussia Dortmund. Ĩni Tottenham ĩgũkorwo ĩgĩũka mwena ũyũ wa England nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthaka Champions League ĩyo. Timu ingĩ nĩ ta PSG ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Sporting CP. Ĩni ũguo nĩguo maũndũ megũkorwo mahana. Napoli ĩthake na FC Copenhagen na Ajax ĩkorwo ĩgĩthaka na Villarreal. No ũcio ũgũkorwo wĩ mũbira mũnene, no ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũnene biũ nĩ ũcio wa Arsenal na Inter Milan. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na EPL ĩrathakagwo. Brighton ĩrathakaga na Bournemouth kũrĩa maraumire draw ya 1-1. Mĩbira ĩyo ĩngĩ yakoretwo ĩgĩthakwo mũthenya wa Sunday na mũthenya wa Saturday, na ũguo nĩguo results ciahanaga. Rĩu tũrore table ya EPL ũrĩa ĩikaire ndagĩka ta ĩno ũguo, kũrĩa timu ya Arsenal ĩthiĩte na mbere na gũtongoria ĩna pointi 50. Thutha wao nĩ Manchester City mena pointi 43, magacoka magabuatwo nĩ Aston Villa marĩ ona pointi 43, makanyitanĩra pointi magatigithũkanio nĩ ũtiganu wa mabao. Liverpool ĩgoka namba 4 ĩna pointi 36. Thengia wa West Ham gũkorwo ĩkĩonania mũthako mwega ĩrĩ o namba 17, na kuma namba 17, namba 17 na namba 18 na namba 19 megũkorwo magĩthiĩ relegation. Koguo West Ham ĩna pointi kĩndũ ta 5 ũguo matiganĩte hau ũguo na Nottingham Forest. Koguo no mangĩthiĩ na mbere na kuonania results njega mahota gũkorwo makiuma namba 17 ona mambatĩre hanini. West Ham ĩkoragwo ĩ timu nene hamwe na Wolves ĩrĩa ĩrigĩtie ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo, nao nĩcio ciĩ kũrĩa thĩ biũ. EPL nĩ ĩkoragwo ĩ mũbira ũngĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ũguo nĩguo gũkĩhana, na ndĩraigua kwĩna andũ maracerete gũkũ mwena wa Mount Kenya kũrĩa kũraheanwo Nyota Fund. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩrakoragwo gĩkĩheanwo nĩ, kwĩna andũ marauga nĩ thirikari, andũ angĩ makauga nĩ World Bank, kũrĩa itoĩ ũrĩa kũrathiĩ, no kũragĩtuĩka World Bank nĩ ĩheanĩte mbeca cia kũinua vijana na nĩcio ciretwo Nyota Fund, nayo thirikari ya Kenya ĩgakĩingĩrĩra ĩgakiuga nĩyo ĩraheana mbeca icio nĩgetha ayuthi makorwo makĩiga biacara tofauti tofauti. Na ũrĩa kũragĩtuĩka nĩ atĩ andũ arĩa marehete Nyota Fund ĩyo marathiĩ na mbere na gũtũngwo nĩ ũregani, especially kuma mbeũ nyinyi. Kwĩna ũregani ũrathiĩ na mbere ũkĩonanagia rĩu ta ndagĩka-inĩ ĩno ndĩraigua me kũrĩa mwena wa, mararĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ weekend ĩyo ĩrahĩtũkire, na maũndũ nĩ mararitũhire mũno mũno mũno. Ndiramenya nĩkĩ ngathĩti citanatwandĩkĩra ũhoro ũcio, no nĩ ũhoro ũronanagia kaũndũ keho we, nĩ ĩronanagia Mlima ĩna attitude, kũrĩa ona gavana wa Nyĩrĩ arathire na mbere na kuga atĩ the mountain is here for the money and you are welcome again to bring the money, but we know what we want in when it comes to doing elections. Ũguo nĩguo kũhana. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngũkuongerera. Akorwo ndũra subscribe channel-inĩ ĩno, no ngũrie na gĩtĩo wambe ũ subscribe nĩgetha mũthenya wa rũciũ tũgĩkũrehera video ta ĩno ũgakorwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mathaa o ta maya o haha haha gũkũ nĩ gwa Kũrana. Asante sana na kwaheri kwa sasa.